Stella Njirũ nĩ ũmwe wa aikari taũni-inĩ ya Embu arĩa matũngĩtio ruo nĩ ekinaĩ thutha wa kũingĩra harĩa aigĩte ngari na gwĩthara nayo. Ũndũ wa kũmakania arĩ atĩ mbica-inĩ cia CCTV gũtirĩ mũndũ ũronekana akĩingĩra ngari-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa mũtigĩte na kĩagago ona makĩria. Rĩrĩa nendire gũtũmĩra ngari ĩyo Thursday kĩvũa mathaa ma 6:30 nĩyo na realize mbungoro itirĩ kuo, na ngĩũria mũthuri wakwa kana nĩ mũcionu, akĩmbera atĩ mũcionu. Ngũkĩra gwakwa gwa kawaida kĩroko, ngĩũkĩra ngĩkora gũtirĩ na ngari, no savide nacio. Ngĩũkĩra ngĩthiĩ ngĩreport Itabwa police station. Kũringana na ikari, ekinaĩ aya nĩ ta maramba gũthuthuria mũndũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mekwĩre atĩ ona nĩ maramba kũhuhĩrĩria andũ ndawa cia toro mbere ya matabanĩtie wĩkinaĩ ũyũ. Gũtirĩ ũndũ wakinyire twĩcirie no korwo nĩ ngari mokĩte kũgĩra, tweciragia no korwo rĩngĩ nĩ ng'ombe kana nĩ mbũri. Rĩu ngari ĩyo ũtukũ wa Saturday gũgĩkia Sunday nĩrĩo rĩu tuonire ngite kweri cia rogeto ketha moke magĩre ngari. Na to ũici wa ngari wĩhĩrĩirie, kuona ona arĩa marĩ na mahiũ marauga matirona toro na rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki, o tiga gũthamĩria mahiũ marĩa mangĩhota nyũmba-inĩ iria makomaga. Rĩu ngakorwo nĩ na mbũri yakwa kukunthe rĩu thaa ino, muntu no araririe mbũri yau gĩtandani ingĩũrara ũkĩmĩona, tondu ũkaiga nja kana ũkamĩtumĩra kanyomba au nĩ kũrutwo ũkethera gũtĩ mbũri. Na kwoguo nĩ kuonania angĩkorwo ici nĩ makinyĩte handũ ha kũiya kana ha gũka kanitha church compound na ku break into a car of a pastor, then nĩ kuonania kũrĩ andũ angĩ aingĩ matarĩ na security yo. Kumana na kuongerereka gwa ciĩko ici, aikari rĩu marenda maabitha borithi kwĩtana na arĩa maratabania ciĩko ici. Turenda borithi cio patrol marocokue in the system, mavata gũkorwo magĩvata gũtuĩka magĩtũtũmĩkĩra. No tuende kuona DCI magĩka uchunguzi wa dharura. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ, County Commissioner wa kaunti ĩno Morris Wanyonyi augĩte nĩ etanĩte mũcemanio wa hi na hi na maabitha ũgitĩri nĩguo kwarĩrĩria ndeto ĩno na gwethera kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.